Gutire na gitumi o giothe gia gucerithĩria igeranio cia KCPE na KCSE iria itanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri tũrorete. The Honorable Secretary General of KNUT, who's also nominated MP. Akiaria na andĩki a mohoro, Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i nĩ ahinyĩrĩirie atĩ rũhonge rwa igeranio nĩ rwĩharĩrĩirie ũrĩa kwagĩrĩire na kwoguo gũtirĩ ũgarũrũku o wothe ũkoniĩ igeranio nene ũgũcenjio. Our new system of administering exams and managing exams, we tried a number of reforms last year. We have now fine-tuned them and we are totally ready to proceed in conducting the exams. And therefore we will conduct exams as outlined in the timetable that NEC has already issued. And we are in touch with all the critical stakeholders and happy that we are now on the same page. Oho Matiang'i nĩ orĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kwaga kũgĩa na wagagu akiuga ũgitĩri wa ciana nĩ ũgacĩrithĩtio. His Excellency the President instructed us this morning to ensure that the national exams are not affected in any way. And he instructed us to take whatever measures we have to take to ensure that the schools are protected, our schools are safe, our children are secure in the schools. Mĩario ĩno nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani Wilson Sossion akiuga tarĩki cia kĩgeranio itibatiĩ gũcenjio. The dates as set out and as outlined should not, and this market should not be altered for whatsoever reasons. The examinations are very critical to our children, and children are not preparing for elections or any other activity. They are preparing to sit for the examinations. Mwaka ũyũ makĩria ya arutwo milioni 1,600,000 nĩo mandĩkithĩtio gũikarĩra igeranio cia KCPE na KCSE ũkĩringithania na arutwo milioni 1,500,000 arĩa mandĩkithĩtio mwaka mũhĩtũku. Meharĩria nĩ marĩkĩrĩru na mĩtaratara mĩkinyanĩru kũgathĩkwo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũkorwo kĩhĩngĩca gũtabanio kwa igeranio cia kĩbũrũri cia KCPE na KCSE iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩambĩrĩria ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.